Akĩaria kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, Daniel Nyemet nĩahinyĩrĩirie aciari makorwo magĩtwara ciana ciao mathukuru-inĩ mwaka ũkĩte, akĩruta mũkana kũrĩ arĩa magũthiĩ mũgarũ na watho ũyũ. Wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa darasa la nane eh, eh, ni lazima hatuwaombi, lazima waingie kidato cha kwa. Kwa hivyo kila chief na wasasi, chiefs na assistant chiefs, kila location na sub location, muangalie yule mzazi ambaye achukui mtoto form 1 alifanya class 8 eh, kwa wasi. Nyament nĩongereire na kuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari o wothe gũtigĩrĩra mwana nĩ aingĩra thukuru amu thirikari nĩ igĩte mawatho gũtigĩrĩra mathomo nĩ maratwarithio na mbere o wega na gũtirĩ mũciari ũgũkorwo na gĩtũmi kwaga gũtwara mwana wake thukuru. Tukiingia Januari kila mtoto ambaye anastahili kuingia class 1 awe registered kwa ile government stipend. Kuna ile pesa kila mwanafunzi huwa analipiwa na serikali. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũrĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno kwĩĩtĩkĩra na kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. You have everything to be proud of. And the real question, do you as a Kenyan believe in yourself? Do you believe in yourself? Wewe kama Mkenya unajiamini, unajidhamini? Mũrĩithi nĩahinyĩrĩirie atĩ kaunti ya Laikipia ĩrĩ na ũtonga mũnene ũrĩa ũngĩtuĩka kĩguni kũrĩ aikari othe. Na handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.